Ando maikara gite gia thutha maigue me space kaundu kau gakuwa anakuagira andu gite kia VIP ti call yes no man engage ti otinde thimo-ini okuire andu hau thutha ikagia ciugo ta igiri uguo rogongo ru muri o thayo uga start conversation muragie yes ko muraigua taru urahura ndio arahurira ki yes kwete kirogyo kao okawa patetie icio Kwateki atiriri gwetu harambe yari rinda nduokire to ni muri uthu wa muhaka no ndure kungi wesaka weteka atiriri mwiri twenda kuikia kuu mwicoka mukigia ndigano yari na no ruru family ni kuhura muno we mwecimi wari wakinya ground na tare ground ya Murang'a yanjagiria keno no sania ne sani gia huthira ya guriri guthondeka gathambutha na kigokora gicicio gia kutiga kuhinga muna goithia icio goithia kwanja rigu ndonyiri icagi-ini ri goithia icio no korwo wi mundu urahota kurora bara wega ukamenya haria he rukungu ungigurukiria andu undu ucio wana cost andu heavily giti yes okay tu huruthiria rukungu rukungu ekono riratuhuriria rukungu ondo rekeo no eratwithia kura na nginya ndathanite yathana Ega no yara to ikiria thara-ine tengara cia ngari ta gundu kurahia iri kuri andu no wakuongerera cumbi yes nyenda na saindi mia rake nguthire nyona ndirenda ndihuo aratuhuhira uru muno riu hakinya macinani ri especially ngari yaku yamenyeka ri observe speed limit kunu kuni mawatho ma traffic matari imenyithia yes and they are not written yes ndio kia huthira ya kugura tuindo iria yes ihinda riri mask na sanitizer ri ingiro wi mwiti no gutanoka covid ri he andu magire giti nacio ihe muteti umwe wa kuria Nyeri wagire giti ni undu wa sanitizer no ko Nairobi Jeka ida andu aga sanitizer korwo ni mai na kioneki kioria ugacoka kwana thutha-ini acio nio mangeheire iturwa yes oguo rita riri mask na sanitizer ri ni tu ku understand ni undu wa covid that's very understandable wako ni uguthie ku put up a show tikana security nyingi especially kwa jae kondu ri giti-ini ai kondu ri waikarira giti uhoro wana ngerire wacha hiyo tondu wana rangiria ri ogwetha ri maya ukorwo no me excited tawe Are you quite excited? Yes. Oko ni ukuingira ground ri mareguratio no korwo wi nao no ago ugithi kuri andu ri arangire ni maikare haraihu na matige gupost arangiri let them move around na matigatindike mundu especially andu amakorwo loud andu maratuikaikia guku andu mategwatire wiathi igagio na cigokora cigokora andu maigana marimu ma Nyakondo normalize kumenya maritwa ma andu normalize yes menya andu maritwa no kotio the yes ugithi handu ri do a background search ya handu hau menya andu maigana ona na tundu very unique twa handu hau exactly na kaundu tau goko ni mundu aririria ri ukamenya family yao hani oko hunyirira yes otore mujia nake atongoragio ni mandiko acoka akaguuririo roho wake kumataura yes utiuruga mai hau he muthuri urajitite guku mari na mutumia uria na nake aria mete na maritwa ndaramenya andu uyu athiko wa guku ki mugunda agurire no toy ni muki atura turahe kihara tari undu ahana huthiraga maritwa ni ngwendaga kwamba ku recognize presence
ya Mr. Francis Muhia. Ithe wa Nyambura, you know, ithe wa Nyambura nĩ ngenete mũno rĩrĩa mũkoretwo mũkĩruta wĩra ũcio na mawĩa tondũ mũkĩhaka-inĩ na bwana wa ithaka ũyũ wa kũrĩa kwa Njire. You know, you sound like you know. You know nĩ ũĩ andũ arĩa ũrarĩria na kĩrĩa ũrarĩria. You sound like a cowboy in Texas. Kuthire tutumaritwa twega. Njũĩ ndikwenda kũmũcerithĩria mũno. Njũĩ itinga mathaa nemo mau. Normalize knowing some of these things. Itinga mathaa nemo mau. Na nĩndĩramenya no mũrĩgĩkama. No ti kũgeneralize atĩ nĩnjũĩ arĩmi a gũkũ nyanya na ndũĩ kĩrĩa kĩrĩmagwo kũu. Na gũtirĩ mũndũ wĩ nyanya kũu. Fanya utafiti. Ingiana na mahali. Na ukifanya hayo, you will thank us later. Yes. Mtaturudishia shukrani. Later next year. Yes. And one final thing. Kama wewe ni aspirant na huenda kwa sababu ni jambo tu la kibinadamu, wewe hunywa pombe, wacha kuenda kama umelewa. Wasichana na hiyo bisa. Hata wale wanakuhandle your handlers, tunamuomba kama amelewa, mnamuacha. Hiyo itachoma. Yes. And you will be judged heavily by people who drink more heavily than you. Ela ya na fote. Dige ura mrevi. Fana. Fana. Yo queremos una vidocito. Toque creo ithuothe. Ela ya na fote.